Kariuki. Peter Mugo Kariuki. Kuma kũ? Kũrĩa Nyandarua. Nyandarua itũra rĩtagwo atĩa? Mawingu. Mawingu. Mawingu he hĩndĩ twokĩte mathiko hau. He mũthuri ũmwe wakiri baba wao wĩrĩga kũhurũka. Twokĩte we twokĩte we o gatene. Ndiũĩ kana nĩ kĩndũ 2019 kana 2020. Ĩĩ hau Mawingu. Ĩĩ rĩu he mũthuri wĩ hau wakĩte mũciĩ mũnene mũno. Wakiri. Rĩu tũgĩgĩũka mathiko na ndonire bara nĩ njĩkĩre rami ya gũthiĩ ũguo. Ĩĩ nĩ njĩkĩre. Tũbara twa thĩinĩ nĩtuo ndatigĩte Tũtarĩ twĩkĩre. Tũtarĩ na ũkristiano ona hanini. Ĩĩ. Ĩ Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ mũrathondekeirwo nĩ kĩmemia? Ai, aca. Athire o ũguo. Barabara no yo ya rami. Rĩu tũngĩ tũikarĩte o ũguo. Na mũrakĩmweheria? Ĩĩ. Rĩu mũrakĩrehe ũngĩ? Ĩĩ. Aretwo ũ? Kĩarie badilisha. Rĩu ndakĩbadilisha tũbara tũu. Nĩ tũkuona. Ũguo ĩtaga. Abadilishe. Abadilishe niĩ ndĩrenda gũgoka nyone kũu tondũ twakwamire. Ĩĩ. Twaimire ũtukũ mũno. Ĩĩ kũu nĩ gũkoragwo kwĩ ndoro Na mũno. nĩguo mũrĩ arĩmi. Ĩĩ. Kai rĩu rĩ, tũtigane na ũhoro ũcio wa bara. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ barabara ĩno ya mwana nũ waku ũrĩte tũgeithio nĩ mwana. Mwanake wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Gũtirĩ na kaũru. Wĩtagwo ũ? Ndĩtagwo Francis Mwangi Mũgo. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria Mũgo nĩwe baba wanyu. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũgo, nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Nĩ mwarĩ wa maitũ. Na ndona wĩna mũtharaba mũnene ka wĩ mũhunjia? Ndĩ catechist. Wĩ catechist. All right. Haya, atĩ nĩ mwarĩ wa nyũkwa. Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Margaret Wanjirũ. Kariũki kana Karũcũ rĩrĩa rĩarĩ famous mũno. Wanjirũ. Margaret Wanjirũ. Kariũki. Kana Karũcũ. Ĩĩ. Na Gwathire atĩa? Na mwana wake ũgwĩtwo Hana Mũkĩma. Hana Mũkĩma. Tondũ agĩthire nake kana Hana Mũthoni ũrĩa mamũgarũrire. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũgwĩtwo Margaret Wanjikũ Karũcũ rĩ. Wanjirũ. Wanjirũ nĩ Wanjirũ? Wanjirũ. Wanjirũ Karũcũ rĩ. Ĩĩ. Wanjira nĩ wanyu. Nĩ warĩ Nĩ my mũnini kana sister. mũkũrũ? Nĩ wa thutha. Ĩĩ. Tuwe ta namba 2 kuma na thutha. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjikũ Wanjirũ Karũcũ. Na nĩ arĩ na kana getagwo Hana Mũkĩma. Ĩĩ. Nĩwe ũrethwo nĩ Peter Mũgo. Ĩĩ. Nĩ akuma kũrĩa Mawingu. Ĩĩ. Kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua. Ĩĩ. Aya. We ndĩrenda kwamba gũgũbandĩka rĩu we ũikare wĩharĩirie na ũikare na namba yaku ĩrĩa ũratũthikĩrĩria tondũ rĩu niĩ nĩ gũka ndĩroka na ing'otore. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 22 32 88 22 32 88. Amba ũtige hanini we ũraikia mbica wambe ũrĩe mũri oro ũguo tũkorwo twamba twekĩra gĩbandĩko gĩkĩ 22 32 88 account name andĩka Ndemwa K maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Aya, ngwĩciria 22 32 88 ĩyo nĩyo paybill number ĩrĩa ĩna kĩng'otore gĩaku. Bas rĩu ndĩrenda one ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu ngwĩciria we nĩ webanga 22 32 88. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa wa mzee Mũgo. Rĩu ĩ, mũndũ ũyũ mũirĩtu ũyũ wanyu rĩ, athire na njĩra ĩrĩkũ? Maikaraga kũrĩa Girigiri. Na niĩ ngĩikaraga kũu Mawingu. Rĩu nĩ agĩtuĩkire nĩ ona mũndũ wa kũmũhikia. Na agĩtuĩka nĩ moyana na magĩthiĩ kinya Kĩricũ. Mathiĩ Kĩricũ rĩ, nĩ ndacokire ngĩigua nĩ mambata moka na gũkũ Mũrang'a. Na mambata Mũrang'a rĩ, rĩu nĩ matigĩte mauga andũ ao mangĩenda kũmenya kũrĩa athire rĩ, he mũndũ watuĩkĩte kũmatwara na kwa ihinda ndaikarire ũcio agĩcoka agĩkua. Na tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩkũ? Rĩu rĩ nĩ kĩndũ 95 nĩ Oh, harĩa 90. harĩa arathiĩrĩire. 1995. Ĩ, hau. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Tondũ rĩu Koguo magĩthiĩ Kericho, magĩcoka magĩthiĩ Mũrang'a. Mũrang'a. Ĩ. Mũrang'a kũrĩa tũtoĩ nĩkũ. Ĩ. Ĩ. No nĩ ndahetwo namba no ciarĩ box. Ndo gũtiarĩ thimũ. PO box yarĩ cigana? Ndingĩciririkana. Eh, no nĩciorire. cioigaga PO box. PO box nĩ Gatanga Primary. Gatanga Primary, hau ĩrĩa nĩho ngwendaga. yaheanĩtwo. Ĩ. Gatanga Primary School. Ĩ. Rĩu rĩ, we mwaikaraga o kũu? Niĩ ndũrĩte o gũkũ Mawingu. Nĩ nĩoĩ nĩkũ? Ĩ. No rĩngĩ no arigwo nĩ ũrĩa gwakĩakirwo. Nĩ Rĩu ũrĩa tũngiuga rĩ, gakoragwo ge kaũndũ kahũthũ mũno. Angĩkorwo Margaret Wanjirũ nĩ ũgũtũigua Karũcũ rĩ, harĩa ũrĩ rĩ, we aranĩria na Manyarĩ, na nĩ njũĩ andũ aku nĩ manenehire, na he kana wathire nako getagwo Hana Mũkĩma, githĩ tiguo? Ĩ. Mbica ya Hana Mũkĩma ta nĩ harũrũke mbica ya Hana. Nĩ Hana Margaret Wanjirũ, Hana Wanjirũ, Hana Mũkĩma ndarĩ na mbica hau. Ĩ, no nyina nĩwe ndĩna mbica yake. Hĩndĩ ĩyo Nĩ waneana mbica? Ĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ na kau kenda. Kana kau aciarire. Ndoria atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩyo ũkũneanĩte? Ĩrĩa? Ĩ. Ĩyo nĩyo mbica yake. Kana kau ke hau nĩ kau? Kau nĩ gakwa. Oh. Ĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo Margaret Wanjirũ Karũcũ, na nĩ warĩ na kana getagwo Hana Mũkĩma, nĩko mwathire nako. Mbica ĩyo ĩ hau haha, anga arĩ mũnini. Ũyũ warĩ mũnini mũno, nĩ 83. Mũirĩtu ũyũ? Ũyũ nĩ 83 na arĩ mũritũ, arĩ nda ya kana kau rĩu ndĩrauga. Mũkĩma? Ĩ. All right. Koguo Mũkĩma nĩ mũndũ mũnene. Rĩu nĩ mũndũ wĩna mĩaka kuma 30. Ĩ, tondũ angĩkorwo rĩngĩ 83 arĩ na nda, na nda ndĩgĩikaraga makĩria ma mĩeri 9. Nĩ aciarire, na aciarire o kũu gwakwa. Tuge egũciara 84. Ĩhĩ. O 83, mwana aciarirwo 83. Ĩa. 83. Tondũ nĩ wa kuma 82. Ũcio nĩ mwana wĩna mĩaka 39. Nĩguo? 39 years. Ũcio nĩ mũtumia. Ĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Hana Mũkĩma, Margaret Wanjirũ Karũcũ, nĩ inyuĩ tũretha. Na wacokire ũgĩtuĩka atĩ wahikire mwena wa Mũrang'a. Ĩ. Na box iria ciaheanĩtwo nĩ cia Gatanga Primary. Andũ a Gatanga nĩ mwe hau Gatanga Primary. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjirũ Karũcũ, na nĩ arĩ na mũirĩtu wetagwo Hana Mũkĩma, ta njarĩriai. Rĩu rĩ, my brother Mũgo. Yes. Ndenda rĩu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wanyu. Ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanjo. Na warĩrie nginya Hana Mũkĩma. Githĩ tiguo? Ta marĩrie ũmere wĩ gũkũ kwa Njanjo, merehe o gũkũ. Nĩguo? Ta mwarĩrie. Hana wa Margaret Wanjirũ na Hana Mũkĩma, ndĩ mamawe wa Hana Mũkĩma na Wanjirũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Nĩ ndamwarĩria mwĩ harĩa mũrĩ kũu Mũrang'a. Gatanga. Ĩ, angĩkorwo nĩ mũranyona na kana nĩ mũranjigua, ndĩ gũkũ kwa Njanjo. No nyende mũnjarĩrie. Merehe kwa Njanjo. Mwĩrehe gũkũ kwa Njanjo. Nĩ ngũmuonia kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wanyu arĩ. Nĩ ngũmuonia kũrĩa Mũgo wanyu arĩ. Rĩu ndaigua ta kwanyitana. Ndĩrenda ũmere atĩrĩrĩ, nĩ ũmendete na ndũrĩ wariganĩrwo nĩo. Ndĩrenda ũmere ũguo. Nĩ ndĩmwendete na ndirĩ ndariganĩrwo nĩ inyuĩ. Nĩ ndĩmwetagĩrĩra nginya mũgoka. Baba wanyu nĩ akuire, no mami wanyu nĩ atũire na nĩ oragia kũrĩa wathire. Andũ a Gatanga, hihi nĩ mũĩ mũtumia wĩtagwo Margaret Wanjirũ Karũcũ? Na nĩ na kana getagwo Hana Mũkĩma. Tondũ box iria ciaheanirwo nĩ cia Gatanga Primary School mĩaka-inĩ ya 1995. Ta njarĩriai Mũgo wanyu e gũkũ. Peter Mũgo Kariũki e gũkũ. Mamu wao wetagwo atĩa? Mami. Hana Mũkĩma kana Hana Wanjirũ Kariũki. Hana Wanjirũ Kariũki. Nĩwe ũtuĩtwo kairĩtu kau. Kana Mũkĩma. Mamu wanyu Hana Wanjirũ Kariũki kana Hana Mũkĩma, na nĩwe watuĩte kairĩtu kau arĩ oho, no baba wanyu nĩerĩga kũhurũka. Rĩu ithuĩ nĩ wĩra nĩtwanjĩrĩria. Na kũrĩ o andũ aitũ makoragwo macinani kũrĩa Gatanga. Na nĩ tũkũnyita riboti. Na ndĩrenda tu ndeto ĩno tũtindĩkane nayo tondũ ndingĩenda mwambĩrĩrie gũkonwo nĩ conmen. Rĩu tiga nginya ithano icio cia igũrũ tũtiretia. Ngai arorathima. Na mũcoke mwena ũrĩa na ũthiĩ ũngĩithania andũ a kũrĩa mawingu. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Catholic. Ĩrĩkũ ĩtagwo atĩa? Hau Parish hetagwo ya Ndũnyũ Njerũ. Parish ya Ndũnyũ Njerũ, andũ a Catholic Parish ya Ndũnyũ Njerũ. Local church ĩtagwo St Teresa. St Teresa mũgeithĩke na father ageithĩke. Resident father etagwo atĩa? Paul Ngure. Paul Ngure, asanti. Nĩ ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. We wanjĩra wĩ catechist. Haya, thank you. Thank you. Rĩu niĩ ndĩrenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkumĩra mũrango ũcio. Aya Muthoni, reke andũ acio moime. Ũguo Thank nĩguo you. Kameme kayũ ka mũingĩ, karibu sana. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na tũretha andũ megwĩtwo Margaret Wanjirũ Karũcũ na nĩ arĩ na mwana wĩtagwo Hana Mũkĩma no rĩtwa etagwo Wanjirũ kana Mũkĩma. Mũthuri ũcio nĩwe brother yanyu ũcio gwĩtwo Peter Mugo. Andũ a kũrĩa Gatanga, Wanjirũ wahikire Gatanga tondũ box ciaheanagwo kũringana na harĩa rĩu he hakuhĩ. Nĩwona ũrĩa kwarĩ hinya mũndũ kũnyitwo tondũ nĩ ithandũkũ rĩa marũa rĩatũmagwo. Rĩu thikũ ici nĩ thimũ. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ gũkũ kwa njanjo nawe ndĩrenda gũkũhe box cia mbeca harĩa mũkuonanĩra na mbeca. Box cia mbeca nĩ kana paybill number nĩyo 22 3288 22 3288 wone kĩng'otore na maitho 22 3288 account name K nene amount 100 maũndũ maku maikare me chonjo karĩ atĩa kũrathiĩ gĩtikuaga biũ. Haya 22 3288 bas. Tene ona andũ kuonana muonana na mũndũ rĩu ũkorwo nĩ mũhiki rĩu we agũtigĩra namba ciaku cia box rĩu no marũa ũgatũma na rĩu ĩmenyeke nĩ ya wendo nĩ wacoraga ngoro. Ndĩririkanire twacoraga ũguo ũguo gacoka ũkamĩhũra mũguĩ Cupid arrow no nĩguo yakoragwo ĩhana chalo. Rĩu nĩ wamĩandĩkaga rĩu ũguo nĩ yakoragwo ĩhana ũguo ĩtagwo Cupid arrow. Rĩu ũkandĩka ũguo ona haha ũkandĩka zoom it to rĩu ũgakĩandĩka marĩtwa ma mũhiki ũcio nĩguo gwagĩkoragwo kũhana. Rĩu thikũ ici no haha gathimũ-inĩ na ũhoro ũcio rĩu ũgathira. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Mwĩhaki wa kũrĩa Heni nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wa Njohi na oiga ngũgeithĩrie baba wanyu wĩtagwo Mr Mbũgua, Mr Mbũgua kũrĩa wa Njohi wanjĩra wĩna birthday, happy birthday, happy birthday. Mũndũ ũgwĩtwo Hana Mwĩhaki mwendia wa gypsum. Haya ũguo nĩguo kĩhana. Njetereire andũ angĩ maingĩre na ngwĩciria nĩ gũka maroka na Farmhold Ventures mena broti cia mũigana wa 50 by 100 just imagine kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Sagana Rũkangũ. Ici ciretwo Sagana Fortune Gardens Rũkanga nĩ kilomita igĩrĩ kuma barabara ya rami na 50 by 100 ũrenderio ciringi 450,000 ũrarĩha oro mdogo mdogo na nĩ red soil kũndũ kwĩna mathukuru mathibitarĩ maĩ na thitima. Taranĩria nao kũhĩtũkĩra 0704 000 333 0704 000 333. Mũndũ ũgwĩtwo John Gĩtatĩ onawe ũroiga atĩ nĩ birthday yaku, happy happy birthday. Alright, asante sana. Aya, no birthday rĩ, birthday ndĩkĩkaga gũtarĩ na kanyamũ, na nĩkĩo ndĩrenda gũgũtũma oro rĩu. Niĩ no ndĩcirie ngũtũme thĩiniĩ wa kĩng'otore-inĩ gĩaku, thĩiniĩ wa ndĩrenda rĩu nyambe ndĩmahũrĩre, nyambe hũrĩre, nyambĩrĩrie kũmahũrĩra thimũ ũmũthĩ. Nĩ ngũhota kũhũrĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Cynthia Wanja, na ngwĩciria nĩ ebangĩte Cynthia Wanja na ndeherwo ageni acio angĩ. Cynthia Wanja tone kana nĩ egũkĩoya thimũ. Hello? Cynthia Wanja. Yes, we, nĩ we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, rĩu ũyũ ũrakũhũrĩra nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo man Nyarĩ. Just imagine, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Joy, hihi ũhana atĩa? Kwega biũ, na gũkũ no kũmatheca tũramatheca njanjo. Eh, We nawe nĩ ũronania nĩ ũrenda njanjo ya kĩmbia. Nĩ ya mũtũrĩre ya kĩmbia. Ĩĩ, wĩku? Eh, ndĩ mwena wa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Hillock. Hillox. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhe ing'otore. Ehe. Na rĩu rĩ, ũkwendaga okay, wĩkĩrĩte, nĩ wĩkĩrĩte o maita maigana ũna nĩguo maronania maita o maingĩ we. Eh, nĩ ngĩrangĩtie. Thĩinĩ wa paybill ya 223288. Eh, nĩ ongeretie. Alright, rĩu rĩ, thaa ici rĩ, ũkwendaga mbeca cia gwĩka atĩa? Nĩ kwanjia biashara. Karĩkũ? Ah, nĩ rĩu thaa ici kuona ka daycare. Rĩu tũkwanjia ũguo rĩngĩ ta njige rĩngĩ tũkũga mũtumba kana nduka, nĩ kũringana na Oh, wĩna daycare, nĩkĩo ndĩraigua ciana ikĩgamba. Ĩĩ. Alright. Hau nĩ hega. Ĩĩ, nĩguo kwagĩrĩire. Ĩĩ, no ngari hatiuma na client ũngĩ. Alright. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũkwendaga kwendia gatu ka kanyamũ ka mũtumba kana atĩ ũkuga ũkwenda kwendia kĩ? Mũno mũno thaa ici nĩ kamũ tũkũgũka mĩtumba twa ciana. Ũronete kangĩrĩa mbia cigana? Rĩu nĩ ĩrehete kũringana na kĩna mabĩci ũguo, rĩngĩ ngakora rĩngĩ njega quality ta cia 30,000 ũguo, nĩ gũkũringana, no rĩu ndĩrabagĩtaga ta kĩndũ ngiri ta 70 ũguo gũthiĩ na igũrũ. Alright, thank you. Gũkombora nduka na ĩĩ. Thank you so much. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere ĩramba kũingĩra 150 thaa ici, na nĩ nyingĩru. Nĩ ũkwenda igi? Ĩĩ, ndingĩrega, ona no nyenderie wĩra mũnene to oiko nĩ cikũingĩra nyingĩ o to. Aya, rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, he kũingĩra ingĩ 150, no ũcio ũngĩ ũngĩenda ekĩrwo 50. No ngĩtũme namba ĩngĩ tondũ igĩrĩ. Aya, ĩhĩ, tũkwendaga nĩ ũrĩ mũciari? Ĩĩ, nĩ ndĩ mũciari. Aya, nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ, nĩ mũgũbangana. Nĩ sawa, nĩ thengiũ mũno. Congratulations. Thank you, thank you. Aya, ũcio nĩ mũndũ wa daycare, na twana no kũgamba tũragamba kũu, na no arakĩruta wĩra, ena kĩoneki gĩa kũiga nguo, nduka ya nguo. We nawe wĩna kĩoneki kĩa mũthemba ũrĩkũ? Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number 30, 223288, 223288. Mũthĩ nĩ ngũhũrĩra thimũ andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na matangatho, ndĩrenda kwamba kũhutia oro rĩu. Asante sana. Mũtumia ũrĩa rĩ, nĩwe ngũkũrehera namba ĩndo gũkĩmũrĩra atarĩrie ũhoro wa mwana. Ũrĩkũ? Wa Eldoret. Alright, ndarĩ gũkũ. Alright. Gũkĩkire atĩ Aya, asante sana. Rĩu na nĩ haima na mũndũ ũkumaga o mwena wa Rũirũ, koguo no nyende ũngĩ Ngai angĩgũteithia ũngĩndorera tũngĩmuona rĩ, tũmenye nĩ atĩa oro rĩu. No ũrie Wambũi wa harĩa thĩ kana he mũndũ one, nĩguo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Ĩĩ, mũndũ one. Haya, ngwĩciria wewe nĩ nĩ njũĩ nĩ woya irio. Jomondia Rũirũ mũroiga twĩ chonjo mũno, na inyuĩ mwĩ haha mũthecwo njanjo, asante sana, na ũngeithĩrie mũmbunge Kĩng'ara. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rice ũroiga we wĩ chonjo. Na Nguruvani mũroiga mwĩ chonjo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Jamii Executive Gardens, mũroiga mwĩ chonjo. Aya, Rĩu ndĩrenda tu kũririkania harambĩ nĩ rũciũ ya kũrĩa Kanjuĩrĩ Primary School ya ciana iria twarehete haha. Nĩ mũririkanaga he ciana twarehete haha kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kanjuĩrĩ Primary School. Rũciũ nĩ gũgakorwo na harambĩ. MCA wa kũu no nyende mũnyitĩrĩre ciana ici. He ciana ciatigirwo nĩ nyina igĩtigirwo mũtumia. Please, no nyende tumenye nĩ atĩa. Haya, Bishop Ngaruiya wa kũrĩa Eburu nĩwe warehete andũ acio, koguo harambĩ nĩ mũthenya wa rũciũ. Haya, andũ a kũrĩa Gathanjĩ nĩ ndamũkĩra ngeithi cianyu, nĩ mũratũmanĩte. Nyina wa Skiza Uzito artist nĩ arathikagwo mũthenya wa ira. All right, poleni sana. Haya, mũndũ ũgwĩtwo twambe tũtige nake. Haya, kĩbũi ta njĩra kana thitima ciĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũkũyũ, ta nyandĩkĩra ũnjĩre na ũgeithĩke mũno, na ũgeithie Jeni, na ũgeithie Njeri, Cirũ, ĩĩ, na ũgeithie Njeri onake. Alright, rĩu ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no itanathiĩ ndĩrenda gũtiga ndagũbanga na ciringi 350,000, na ũcarie namba ĩyo ĩngĩ. Haya, paybill number nĩyo 223288, 223288. Account name andĩka K nene, amount ĩkĩra 100. Alright. We wanyandĩkĩra message ya mbũgua, ndinamenya nĩ mbogo ũrĩkũ ũcio ũranjĩra ũhoro wake, ndinanyita. John Kevaru, ndona message yaku. Aya, jambo my mom. Yes. Jambo. Jambo. Uko namna gani? Niko. Naona mmekuja mkiwa wengi. Naona mchungaji. Yes. Bwana asifiwe. Amina. Bado unahubiri? Bado nahubiri. Uliniambia unahubiri pande gani? Pale Kayole. Kayole. Na naona uko na belt ile ya cowboy. Iko kali sana. Sasa Sunday ilikuwaje service? Sunday ilikuwa salama. Tulimtumikia Mungu pale Kayole. Tukaona ukuu wake. All right. Yeah. Haya. Na sasa kuna ile maneno ilifanyika. Okay. Na siku ya Saturday. Yeah. Na tuseme hiyo ilikuwa bahati mbaya. Okay. Na lakini Mungu huwa anajitukuza katika kila hali. Kweli. Si wewe unamwamini Mungu? Ndio. Naona mna msichana hapa. Huyu ni msichana? Yeah. Yeye ni nani? Huyu ndio anafuata. Ndio anafuata ule kijana. Yeah. Anaitwa nani? Mary Teresa Anyango. Mary Teresa Anyango. Mary Grace Anyango. Teresa. Mary Teresa Anyango. Yeah. Na leo ni kama hatuna ile microphone yetu. Betibu. On sidiete. Kwa kayo move kama vile Supreme iragethirire. Ira. All right. No msichana, habari ya wewe? Mzuri. Brother yako anaitwa nani? Otieno. Na hiyo ingine? Yeah. Sasa mara ya mwisho mlionana na yeye unaweza kumbuka? Ni kitambo. Haya, mchungaji. Yes. Wakati Eugene Otieno alipotea. Yeah. Huyu alikuwa na umri wa miaka mingapi ama alikuwa anatoshana aje? Walikuwa wadogo. Walikutanishwa wadogo, wakiwa wadogo. Yeah. Ndio walitengana. Yeah. Hao wakiwa wadogo. All right. Haya. Na huyu mtoto mama yake uliniambia ako kule Gulf. Yeah. Na pia tumekuwa tukiongea na yeye. Okay. Na waliongea. Na akanihakikishia kwamba ameongea na nyinyi of late. Vile tutujongeleshana. Hayuko sawa vile. Saa zingine huwa wanapitana na hiyo bosi yake, anarudi ofisi, tena wanaenda kumchukua. Sasa alikuwa ananiambia anajaribu Ni akaniambia nimuombee. Anajaribu vile anaweza kutoroka. Nikamwambia usitoroke, ukitoroka ukipatikana ndio wanauanga mtu. Oh, wanauanga mtu. Sasa we vumilia tu. Sasa hata jana nikasikia msichana ingine aliletwa pia ni jina lakini ni different. Sijui huyu alikuwa anaitwa Uma na huyu anaitwa Uori. Aliletwa pia kutoka huko kama amekufa. Huyo sasa Wauma. Si Auma. Auma. Huyo alitoka tu huko Saudi pia. Sasa kulingana vile aliniambia nimuombee ako mahali mbaya. Hata mi sikushinda niko poa, najua nakuanga na pressure Yeye. mimi. Wewe. Sasa nikisikianga maneno kama hiyo akiniambia nauanga na nimegonjeka saa hii hata kama sikuwa mgonjwa. Hata saa hizi hauko vile ulikuwa Saturday. Saturday ulikuwa na nguvu. Sasa ni kulingana vile aliniambia anajaribu atoroke. Nikamwambia usitoroke. Vumilia tu. Alienda mwaka gani? Mwaka imeisha. Amemaliza mwaka? Yeah, tayari ashamaliza mwaka. Yeah. Okay. Inakuwaga miaka 2. Kuaga Contract mbili. inakuanga miaka 2. Kwa hivyo Sasa amemaliza mwaka moja. Anashindanga ananiambia mimi natoroka. Nikamwambia napeanga yeye tu nguvu ya, nikamwambia usitoroke. Ukitoroka ukipatikana na utauliwa, vumilia tu. Mama wewe ananiambianga nivumilie na ujui vile niko. Inakaa mbaya. Sasa inaendanga hivyo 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 hivyo. Sasa anatumanga pesa ya kulea watoto. Hivyo ndio inafanyanga wanafurutania apelekwe tena ofisi. Akiitisha pesa. Akiitisha mshahara. Mshahara. Sasa kweli mtu anaweza fanya kazi sasa bure. Hiyo tu ndio inafanyanga wanapitania. Okay, nĩngwenda kwaria na arĩa matwaraga andũ ngabu na arĩa makĩrĩ kuo ngabu. He kaũndũ tũtarĩ twamenya na mheshimiwa Nũngari, na kuma hĩndĩ ya twambĩrĩirie tabarĩra ya njanjo ona mbere ĩyo, Nũngari nĩ andũ aigana tũthikĩte, nĩ tũthikĩte makĩria ma andũ 10 kuma ngabu, na makarehwo me amwe makarehwo rĩngĩ mathũkĩte mĩtwe. Nĩtiguo mheshimiwa? Nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Rĩu hena ĩrĩ. Rĩu thaa ici tũraria. Hena ĩrĩ. He ũmwe, hena ĩrĩ akuũ. He ũmwe ile ndia kũrendera rĩ mathikwo Gathanjĩ. Mama muwasikia uzito. He family ĩranjĩrire nĩ akũhu na bado mũirĩtu wao akuĩrĩire na kũhu. Hena mũirĩtu nake wa Mũtaita Naikuru nake akuĩrĩire ona kũu na matirĩ mararĩha. Na he ũngĩ ndĩronire ũrahunja nenda-inĩ cia social media, ndiaririkana rĩtwa, Jemtai, ndiaririkana rĩtwa. Mũndũ ũcio ahana mũnyuko wa thenge. Mũnyuko wa thenge nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩhĩnju biũ. Rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũmenya atĩ nĩkĩ gũthiaga na mbere thĩinĩ wa mabũrũri macio. Na tondũ nĩ tũkoragwo na ambassador wĩ kũu rĩ. Na minister. Na minister for labor. Makoragwo magĩka atĩa? Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aya anini rĩ, aya methĩ rĩ, matakoragwo na kĩhoto kĩao? Na it is too unfortunate atĩ rĩu gũkoragwo wonaga magĩcurukagĩra andũ arĩa me bũrũri ũragweteka wega. Ona? Na kaingĩ kana mathiaga o gũikara kũu tu, maikare kũu tũigue nĩ tũrĩ ambassador kũu. Rĩu ndĩrenda kwaria. Thank you so much Muhesh, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana na ndeto na nĩ tũgũkũmĩrĩkia. Chano ndĩrenda kwaria na minister wa labor. Onokorwo rĩngĩ nĩ gũgĩthiĩ aragĩthiĩ tondũ rĩu tamu yao nĩ gũgũthira ĩrathira. Na embassy ya Saudia nĩkĩ gũthiaga na mbere? Na andũ aya kũngĩ streamline ũhoro ũyũ rĩ, nĩ andũ mathiaga magathiĩ makaruta wĩra na nĩ macokagia mbeca na gũkũ. Koguo ĩyo nĩ njĩra ya income ĩngĩrorerwo wega. Andũ acio matangĩrorwo wega na gũ streamline mawatho macio ĩ, akorwo nĩ mũkenya agathiĩ gũkĩmenyeka nginya andũ acio makoragwo me kũu ndũrĩka icio ikoragwo kũu cia arabu makamenya ũyũ tũtingĩhutia tondũ nĩ arũgamĩrĩre nĩ thirikari. No twende kwĩyũria kana kũria na gĩtĩo embassy ya Saudia na minister wa labor kana CS wa labor maingĩrĩre ũhoro ũcio guothe Gulf guothe, tondũ andũ arĩa mathiaga kũu, na nĩ njugaga wega, matithiaga nĩ gũkũ atĩ tondũ nĩ kwega, mathiaga nĩ ũrĩa atĩ mathiaga nĩkĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ akoragwo atigĩtie. Koguo tũkwenda onao makĩrorwo. Alright, sasa mam, nilikuwa naongea. Ah, aya, utageukia hiyo microphone. Nilikuwa naongea kwa hii lugha yetu, nilikuwa naongelesha serikali iweze kuangalia hii maneno, kwa maana hii mambo ya watoto kuteswa, kuletwa wakiwa wamekufa, na si ati ni kazi iko hapa huku, wanatoka kwa ajili ya shida. Wanaona wako na watoto wa kusomesha, lakini hawana uwezo. Alright, na nĩ ngũcoka hũrĩre mũtumia ũrĩa ũrarĩ na mwana, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, ũrarĩ na mwana, ũrĩa warĩ na mwana. Nĩ mũkũririkana mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na mwana twarehaga gũkũ, agĩcoka akiũra, orire oro ũguo na orĩire harĩa railway. Na ũndũ ũrĩa twekire, nĩ twageranirie mũno na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa, na tũkĩrana gũtirĩ mũndũ ũkũinũka nginya maũndũ macio tũmenye nĩ atĩa. He mũndũ wanyandĩkĩra, "The embassy doesn't care. Imagine mimi, I called Mr Hussein wa embassy nikiwa na shida, they don't pick up the call. Oh my God, it is a hell." Ũguo nĩguo gũkĩhana na rĩu ciaigana nĩ ciaigana, tondũ nĩ tũkĩrĩhaga andũ acio nĩ marĩhagwo, matithiaga kũu gũcera, na akorwo mathiaga kũu gũcera rĩ, reke matige gũcoka okorwo matigũteithia andũ gũtige gũgũya. Nona mũndũ arwara ndagĩcokio Nyarĩ. Tiguo rĩu nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, kũ streamline mawatho macio, mũndũ arwara agĩcoke, na andũ aya mamatwaraga na inyuĩ mũthikĩrĩrie, mũka make sure atĩ nĩ kwagĩa na mũbango mwega, atĩ mũndũ ũyũ angĩrwara nĩ mwandĩkanĩra atĩ nĩ agacokio, twĩ hamwe, na mangĩaga kũiguana, mũndũ ũcio acokio wabici, aheo wĩra ũngĩ. Andũ mageragĩra mathĩna maingĩ. Anyway, reke nyambe ndige kũrakara. Nao ndĩrenda gũkũririkania atĩ Farmhold Ventures mena broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũkanga, harĩa hetagwo Sagana Fortune Gardens, 50 by 100, nĩ thogora wa ciringi 450,000. Ũraigĩrĩra nini, icio ingĩ arĩhagĩra o kahora. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima, na nĩ kũndũ gwake, mathukuru mekuo, mathibitarĩ mekuo. Anĩrie na Farmhold kũhĩtũkĩra 070 4 000 333. Wanĩri na Farmhold Ventures magũtwaraga Wednesday na every Saturday, ta thaa ici nĩ megũtwarana thaa ici, ona matikũrĩte, koguo no mahũrĩre thimũ. Ndona andũ a Gulf na arĩa manaruta wĩra kũu. "Mimi niko Gulf 7 years, but Saudi Arabia is a mess." We, alright, nao matithiaga nĩ kwenda, rĩu nĩo maranyandĩkĩra thaa ici. Ĩĩ, wa he mũndũ ũranjĩra, "Manyarĩ, talk about Saudi issue, thanks." Etagwo Mũigai. Nĩ kũũru, manjĩra nĩ kũũru, ti kwega, no nĩ njũĩ thirikari ĩngĩ ĩngĩka atĩ ĩngĩkĩaria, kwĩragwo kwa mũkiri gũkĩora kwa mwaria kworĩte tene. Koguo thirikari ĩngĩkĩaria through embassy cia Gulf na minister for labor, nĩ wega na andũ mamenye mawĩra mao. Alright, na no ndĩrona andũ arĩa maracagũrwo kĩmera gĩkĩ maroka na mwaki mũno. Nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Simba Arati aroigire o mũndũ arũgame ngari-inĩ yake, gwatuĩka ngari nĩ 80 anga kĩ, no madereba nĩ 250 something anga 2 na 80 what. Ona he ũmwe ndĩronire rĩu nĩ aheagwo mũcara wa ndereba na nginya ndoĩ gũtwarithia ngari. Rĩu mbeca icio no ikorwo igĩteithĩrĩria county. Ndĩrona andũ makĩruta wĩra, na ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Governor Sakaja nĩ ararekereirie nduthi, na rĩu ngwĩciria wĩra nĩ ũkũrutĩka. Na gavana ke karakiria mabiru. Na arakiria mabill, nake ũrĩa wa Nyandarua nake arakiria mabill. Ũguo rĩu tũrenda andũ marute wĩra, tondũ waga kũruta wĩra nĩ tũgagũikia nja. Twĩ hamwe aya? Ĩĩ. Naguo ningĩ ũhoro ũyũ ũngĩ ndĩracokire tũrarora, tũrona ningĩ kũngĩkĩrwo gũkũ Nairobi o mũndũ arũgame ngari-inĩ yake, ngari na ti ngari ya magũrũ mana, no kũgĩe na fracas nyingĩ mũno gũkũ. Nĩkuo rĩu kwĩna double allocation nyingĩ na triple allocation rĩu nyingĩ. Ngwĩciria andũ nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Kũngĩrwo ngari tuĩke mũndũ arũgame harĩa na cabi yake na ngari, nĩguo ũngĩona mbara. Twahota kuona kwĩna rĩu okorwo nĩ ta ngari-inĩ Ĩno rĩu ĩ haha ĩtwa Mũthoni, ũkona ndereba cioimĩra na cabi 5 rĩu. Ngai no arĩcoka agĩtũteithie. Gavana witũ agĩtũrĩha. Mũtirĩ mwarĩhwo? Nĩ mũkũrĩhwo. Alright, ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu we nawe ndĩrenda wĩikare wĩna mbia, tigana na ũhoro wa ngari. Rĩu we ndĩrenda wewe wĩcirie ũhoro wa mbia rĩu, tigana na ngari thaa ici, ũgũre ngari yaku. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa 223288, 223288, na rĩu ndĩroka kũhũrĩra andũ angĩ thimũ oro rĩu. 223288. Aya, ndĩrenda kũhũrĩra mũtumia wĩ haha thimũ oro rĩu, 0728, aya, 821 285 2. Aya, we wĩbange na mbeca. Paybill number nĩyo 223288, account nĩ mwandĩka K nene, amount ikĩra 100. Na pastor, naona unajishika hivi, unashindwa mtoto yetu iko namna gani sasa. Si tuliomba? Alright, tari ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Eugene Otieno ũrĩa worire. Na andũ a Nairobi, mũrĩ andũ ega. Andũ a Nairobi mũtirĩ andũ oru. Hello, Habari ya Mora? Nzuri sana, hujambo? Yes. Eldoret kuko namna gani? Mimi si yuko Eldoret. O, uko hapa Ngong, eh? Niko Kajiado. Uko Kajiado, Kajiado. Sasa umesikia habari yoyote kuhusu Eugene? Sijampata Eugene. Hujampata Eugene? Mpaka wakati huu, tunajaribu kumtafuta, hatujampata. Sijui kama umempata. Haya, kwa hivyo hakuna habari yoyote umepata? Sijapata, sijui kama amepatikana. Alright. Aya, tuko na shosho yake hapa hivi na tuko na anko na pia ako na dada. Eugene alikuwa amekwambia ako na dada? Eugene alikuwa ananiambia hana dada. Alright. Alikuwa amepatia majina ya mama? Hakuwa amenipatia majina ya mama, alisema alikuwa ajui majina ya mama yake. Alright. Eugene mkionana na yeye alikuwa na umri wa miaka mingapi? It was guesswork. Yes, guesswork, lakini approximately ilikuwa miaka Approximate between 9, 10, 11, 12. Alright. Yes. Sawa sawa, nitakuongelesha. Tuko na wao hapa, tuko na shosho, tuko na anko na pia tuko na dada yake ambaye anajulikana kama eh? Mary Triza Anyango. Aya, wewe Mora utulie tu hivyo, tutakuongelesha. Asante baba. Twarĩ na mwana warĩ gũkũ na rĩu akĩrehwo agĩkĩũrĩra railways na shosho wao ya shosho, nataka ukuwe na amani. Mi naona afya yako imedhoofika tangu Saturday. Kwani huo hiyo maneno ilikuingiaje, hiyo ya huyo huyo nani, huyo msichana yako? Sasa mtu akikwambia umuombea ako mahali mbaya tena wewe Alikwambia ni kiafya ama ni nini? Uanga ananiambia namuombea ndio, lakini tena Nauliza ilikuwa kiafya, ni anasema hali mbaya upande wa Yani- afya yani ama upande mateso? Si ati ananiambia wamekosana nao. Oh. Sasa na anahofia asiuliwe. Nimuombee, anataka vile atoroke. Mi nampeanga nini nguvu, nikamwambia usitoroke. Alright. Ukitoroka ukipatikana Aya. utakuwa mbaya. Alright. Aya, twina mutumia uyu cucu wa Eugene Otieno na turabanga uria mwana uyu Ngai egũcoka ateithie onekane. Na shosho, unaweza kumbuka huo mtoto alikuwa na miaka mingapi akipotea? Niliwalea wakiwa hivi wawili. Nilianza kuishi nao wakiwa wawili hivi, hata alikuwa bado wadogo, mi nilikuwa nawafunga nepo. Nikienda kazi nawacha yeye, nimefunga na nimewacha na anko yake huyu. Kwa hivyo mara ya mwisho wakati alitoroka? Sasa mara ya mwisho nikiwa na yeye alitoroka akiwa na miaka 9. Oh. Na kuna watu waliongea vibaya ama wanaongea vibaya, wanasema sijui wanasema nini? Kuna watu waliongea nimemtoa kafara. Umemtoa kafara? Si nimechukua mtoto nimetoa kafara, nataka pesa. Sasa si penye alitaja ati Githogoro hiyo tulikuwa tunaishi, kuna wamama wenye alitaja, hata sista yangu tumbo moja Sasa nasema sister yako tumbo moja pia aliyetaja, aliongea hiyo maneno. Anaitwa nani huyo? Anaitwa Mary Akinya, anakaa pale nini huko Jose, anakaa Kasarani. Kasarani. Akasema pia wewe ulitoa mtoto kafara. E, nilitoa hata kijana yangu mkubwa anaendesha gari juu ya hiyo damu ya pesa ya hiyo ya hiyo Otieno. Kijana anaendesha gari alifanya nini? Si tumeuza mtoto sasa, jana anaendesha gari jana yangu sasa. Oh, sasa ndio akanunua gari. Na ana ni kuongea tu ana Sasa hao watu unaonaje, tuwasamehe? Mimi nilisema Mungu kama ametoa Otieno ameonekana na Nauliza hao watu utawasamehe ama ushawasamehe ama ni ngumu? Ni vizuri uongee ukweli, inauma. Ninaniuma, ni ngumu juu huwezi uza mtoto yako tena urudi utafute. Alright, aya twina nyina wa kana cũcũ wa Otieno na ũguo nĩguo gũikaire. Ndĩrenda kanamba karĩa no ũkanengere. Sahii hajaingia kazi, Na nyende kanamba karĩa ka hajaingia kazi sahii. Alright, na mwana ũcio ndĩrenda tũbangane ũhoro na ndĩrenda ũikare oro hau thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM na Kameme TV. Tũmenye ũrĩa gwathire na ũmũthĩ nĩ njũĩ gũtikũnyitana. Jesu arĩ ho, maũndũ mothe maikaraga wega. Gige Evanson based in Qatar. Thank you Manyare, I'm a silent follower and God bless you beyond measures. Last time labor representative wa Kenya alisema wanawake wenye kufanya huku kai atiaririe ũru mũno. Ati last time labor representative wa Kenya alisema wanawake wenye kufanya kazi huku ni malaya. Yesu. Ndio alisema. Just imagine na rĩu no ũkĩrigwo mũndũ ũcio nĩwe twĩhokeire. Rĩu ngwĩciria ĩno ũrĩa tũgwĩka. Alifungiwa hiyo online, eh? All right. Don't worry, don't worry. The labor office, just imagine no ngari makoiga atĩ andũ acio nĩ atĩ marutaga wĩra kũu nĩ maraya na nĩ ciana cia thĩni. Ngai aroririkana mũthĩni thĩinĩ wa bũrũri. Mũthĩni nĩonetio mwaki mũno. Rĩu ũgatuĩka ciana icio atĩ nĩ maraya. Just imagine. Na matiumaga gũkũ nĩ kwenda, moimaga gũkũ nĩ thĩna. Thengio na nderwo ngũgeithia nĩ kĩbũi na ngũkũ ũmenye nĩ atĩa. Ngũkũ nĩ nyingĩ kũu. Tũrĩguaga ngũkũ nene na tũkarĩanĩria na gagũkũ kanini. Rĩu ũhoro ũcio nĩ tũgũbangana. No ndĩrenda kwamba gũbanga thaa ici nĩguo rĩu tũgĩka ũguo nyambe hũre thimũ ĩmwe. Ndĩrenda gũgũtũma paybill number woe mbia ciaku na ihenya nĩyo 223288 223288 account name andĩka Ndemwa K amount 100 wĩkĩre hau. Alright, nĩ ndĩramenyithio ngerwo niĩ rĩu reke ngĩkwĩre mathĩna nĩ maingĩ mũno gũkũ. Message iria ũngĩona gũkũ nĩ message citarathira my friend. Wa gũkũ nĩ kũũru. Rĩu rĩ andũ aitũ ti ega na rĩu tũkũhoya thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩrore tu andũ acio. Na ĩtige kũmeta na matigĩtwo maraya rĩngĩ. Ici nĩ ciana citũ ciumĩte gũkũ nĩ thĩna. Alright. Na ũkĩneo mbeca icio nĩ ngwenda ũkorwo wĩna namba ĩrĩa ũkũneana ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo either mũciari kana kĩ. Don't blame the labor representative, to some extent it is true. Wasichana alienda kazi hao wanatoroka. Hey, we rĩu ici ndeto ngwĩciria rĩu tũgwĩka rĩ tũkwamba tũkinyie hau tondũ rĩu nĩ twahingũra a can of worms. No ndeto ĩno nĩ njũĩ nĩ tũgũtindĩkana nayo tondũ nĩ tũthikĩte andũ aingĩ mũno Mũhesh nĩ wene na kũmagĩra kũrĩa airport marĩ aku angĩ marĩ agũrũku tondũ kũndũ kũu we nĩ gũkoragwo na maũndũ. Alright. Nĩ ngwenda mam shosho. Kwa hivyo unaweza kumbuka huo mtoto eh? Aya, mũndũ ũgwĩtwo Nũngari nĩ ngwenda ũndehere ageni acio angĩ tũmenye nĩ atĩa. Na ni ĩyo ndĩmĩtangathire tene. Shosho, sasa nataka watu waaibike. Watu wafanye nini? Awaibike. Watu wafanye nini? Awaibike. Wale wali wanaongeanga vibaya, wale wanakuongelea vibaya, nataka leo Mungu awaaibishe. Asante. Unaonaje? Nitafurahi sana. Alright, nataka tusimame ndio tuombe. Shosho. Na si ni vizuri waaibike. Nataka usimame pale kwa ule msichana na yeye anko urudi pale nyuma. Si ni vizuri? Na Mungu akuponya hiyo pressure. Si ndio? Unafanyanga kazi gani shosho? Sina kazi. Sina kazi, sina kazi. Hauna kazi? Haya, nataka uivute. Shosho akirudi uivute pande. Haya, sawa. Sawa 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 mchungaji. Huna kazi na una nani anakupea chakula? Hawa saa zingine wananipatia kama huyu pasta. Kimuitisha, unajua yeye anakaa kachie. Sasa unakulanga chakula gani unafurahia? Mimi nataka nikununulie chakula leo. Yoyote tu. Unafurahianga nini? Ni nini unakula saa zile, yani unasikia ni vizuri? Ni chakula gani unapenda? Hizi za kununua? Hapana, unapikanga chakula gani? Sasa unataka ama ni ugali ama mchele ama chapati? Ugali, yoyote napika ugali. Nataka mchele. Useme ile sasa unafurahianga. Ni mimi nanunua. Ugali. Ugali. Kuon. Kuon girech. Girech. Ugo ni kugagima na thamaki. Si ndio? Rech unanunua pesa ngapi? Kuna ya 200 kulingana na ile wanauza. Nataka leo ni mimi nitanunua. Asante. Unga ni pesa ngapi? Longaria boro kama hau? Unga ni 200. Haya, unajua namba ya mama? Yeah. Haya, nataka uniandikie namba ya mama hapa. Sahi sahi sahi. Ni mimi namnunulia chakula. Leo ukule, maadui waaibike na upate nini? Upate nguvu. Asante. All right. Sasa leo unakula ugali samaki. Si ndio? Haya. Na mimi nipate Millicent Ochuonyo. Atieno Ochuonyo. Ochuonyo. Ochuonyo inamaanisha Ochuonyo ni jina tu. Ochuodho ni yo matope. Ni matope. Ochuodho ni matope. Na Ochuonyo. Ochuonyo ni jina. Okay. Haya. All right. Na ndĩrenda tukamwire rĩu ciama rĩu itanarĩrũka rĩa mũriũro ũguo. All right. Haya. Haya, ndĩrenda gũgũtiga rĩu na namba ĩno nĩguo rĩu we ũkorwo wĩho. Ndĩrenda gũkũhũrĩra thimũ, kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ, ingĩra thĩinĩ wa PB number nĩyo 223288 223288. Account name andĩka K nene, amount wĩkĩre 100 bas. Rĩu niĩ ndĩrenda gũka mwena ũyũ ũngĩ 223288. No gari ĩni shosho. Mimi nataka sasa leo uende ukule usherehekee. Na saitani ishindwe. Mnasemanga kwa Kijaluo aje saitani ashindwe? Kusema kwa Kijaluo? Jachien oikuangi. Jachien. Jachien ni shetani. Ni saitani. Jachien. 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 Jachien ni saitani. All right, asante sana. Shosho, maneno iko namna hii, shosho? Uncle. Aya. Mimi nataka, unaonaje hii maneno? Naona kuna watu wameingia shosho. Kuna mtu unajua hapa? Hiyo Jachien lazima ashindwe. Ameshindwa. Na aibike. Ameshindwa. Kuna mtu unaona anakaa damu yako? Naona kabisa. Unaona? Na kwa nini unafunga macho? Angalia, nataka kufurahia. Ni kufurahia. Anko, unaonaje? Kuna mtu? Shukrani tu. Mtu jambo. Yes. Wewe unaitwa nani my brother? Eh? Eugene Otieno. Eugene Otieno. All right. Hapa kuna watu unaona kama unawajua. Ndio. Yes. Huyu mtu ako nyuma yako ushaimwona mahali? Huyu mwanaume. Huyu ni nani? Anko yangu. Anko yako. Ule msichana ako pale nyuma? Sister. Anaitwa nani? Nyangi. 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 Huyu mama unamjua? Eh? Unaonaje leo? Yosho. Nataka sasa uhagi mtoto. Saitani ameshindwa. Ameshindwa ya Mungu hata siku. Nataka hata uongee na Kijaluo. Mungu ni mwema. Mungu amenitolea majibu kweli. Nilikuwa nimeuza mtoto tu Mungu, kumbe nilikuwa nasikia maombi yangu. Asubuhi na jioni naomba, nikamwambia Mungu hata kama amesahau jina yangu, usikumbuke, ingia kwa jina ya kili yake. Akumbuke hata jina yangu, hata mama yake. Mungu nimemrudishia asante. Asante, umesikia maombi yangu. Unaibisha saitani. Saitani, jachien. Jachien. Tugire saitani Mungu. Mwambie ashindwe. Saitani onake ni brale. Sasa shosho, najua utapona. Leo unalala vizuri, si ndio? Nitalala kia. Sasa unaona mtoto alienda na mwili yangu yote. Ulikuwa umenona. Shosho aroiga ari muno no riu thaa ici ahana uguo ahana na mbemwe ni tondu wa mwana ucio. Baba. Mungu amekurudisha. Sasa nataka uambie wale walikuwa nasema wewe uliuza mtoto waone. Okay? Shosho. Nataka uambie wewe haukuuza. Hebu ambie wanakutazama. Shosho? Wale walisema ati uliuza mtoto. Dada yangu na mama ingine. Kuna wamama walikuwa nani? Wamama wawili pamoja na dada yangu. Tumbo moja. Alifurahia sana wakati mtoto alipotea, akasema nimeuza tu. Kijana wangu anaendesha gari sauri ya hii mtoto. Wewe wanakuona sasa, angalia pale, waambie. Nasema wanione, Mungu amewaibisha. Mungu ameibisha saitani, saitani haki ya Mungu, Mungu ameibisha saitani. Saitani. Saitani shindwe katika jina ya Yesu. Ishindwe mtoto wangu asipotee tena. Usipotee tena. Mtoto yangu anapigana kila siku sauri ya wewe, sauri ya mtoto. Mama yake hawaelewani na ndugu yake mwenye mtoto alipotea kwa mkono yake. Ai Mungu, Mungu amesikia maombi yangu, kumbe mimi. Anko, ile maombi tuliomba. Hebu karibisha Otieno, Jared, ni Eugene. Baba. Umekuja. Eugene, najua mama yako anakutazama ako gafu. Mwambie wewe hujakufa, uko hai. Na umerudi. Mwongeleshe. Anahitaji. Mwongeleshe Priscilla. Priscilla, mwambie mama Priscilla, anaitwa Priscilla. Dosila. Dosila, Dosila. Dosila, mwongeleshe, anakuocha. Hapo tu umekaa. Uangalie ibana. Anakuona. Mwambie hujakufa uko. Sijakufa. Niko uhai. Mwambie mama Dosila, si ndio? Dosila. Mam, sijakufa. Niko. Na nimerudi. Na nimerudi. Na mwambie unamwombea Mungu arudi salama. Arudi salama. Si ndio? Tunarudisha shukrani kwa wale wote ambao tuliweza kushirikiana na wao. Na wale watu walituwekea mtoto. Tunashukuru Mungu. Asante. Anikuwa Mungu akubariki. Amen. Na Mungu abariki huduma yako. Amen. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Nataka tu unyoshe mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Amen. Na ili muweze kuwalea hawa watoto. Eugene, sasa hiyo ulitoroka ilikuwa mtoto, ulikuwa mtoto. Alikuwa mtoto miaka 9. Alikuwa mtoto. Sasa Usitoroke tena. Unaona shosho sasa vile amekonda juu ya stress, na aliambiwa ati alikutoa kafara, ati ndio alikutoa kwa shetani. Sasa wewe ati ndio ukakufa, si uko hai? Hmm? Kwa hivyo sasa utulie nyumbani, mama yuko kule gafa anafanya kazi. Sasa angalia sister yako, uliacha kakiwa kanatoshana aje? Hapana. Eh? Uliacha kakitoshana aje? Nasari. Alikuwa nasari, sasa uko Alikuwa PP1. Eka class 7. Sasa hiyo maneno ingine tutaachia Mungu. Mheshimiwa no Ngai Ngai akũrathime. Nĩ wega kwaragia ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Mheshimiwa no Ngai, you have a heart for the people. True. She has a heart for the people. Biũ ti gwĩtua. Na he kiugo ngwenda gũkwĩra, na nĩ ngwenda gũkwĩrĩra mbere ya andũ arĩa maratũthikĩrĩria. Yaya gũkorwo rĩngĩ gĩtĩ kĩrĩa wendaga ndwakĩonire, no Ngai ena maũndũ mega na gũtirĩ wĩra wa Ngai arora, yani wa Ngai ũragĩra. Your future is bright. Amen. Better days are coming in Jesus name. Tondũ huyu mama kwa hapa hivi, huu ni wa ajabu. Ngai akũrathime na agwĩke. You have a golden heart biũ, ti gwĩtua. Wĩra ũyũ tũrutaga nake, korwo nĩ mũndũ ũngĩ tũngiumaga athiĩte, we nĩ ũĩ andũ atwanageria, ĩ nĩ ngwenda gũka njanjo, ĩ ndĩmũteithagie njanjo, eciragia gũkũ atĩ rĩu nĩ wĩra wa mũteremko. Aikara thikũ 2 ningĩ akora, tondũ it is tough, it needs compassion. Rĩu rĩ, nataka tu tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya hii kazi ambayo umefanya. Saturday tulikuwa na huzuni, tulikuwa tumechanganyikiwa, lakini wewe hauchanganyikiwi. Jicho lako lilikuwa linaona mahali Eugene yuko. Umemleta hapa, umemkutanisha, umempatanisha na jamii yao. Naombea hii jamii ukaweza kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo, baraka zianze kutiririka katika jina la Yesu Kristo. Ukawafungulia milango. Bwana, tunaomba upendo ambao unatoka juu mbinguni. Bwana, wakae kwa upendo na amani. Mama aliye kule Saudia tunamuombea. Ukaweze kumlinda. Huyu hataletwa akiwa maiti, atakuja akiwa hai na atakuwa amepata pesa za kulea hawa watoto. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Shosho, si unaona hii Mungu ni wa ajabu. Sasa mwaka 8. Ta mwaka 8. 8 years. Sasa ugali itateremka. Saa hizi pesa iko kwa simu yako. Eh? Mpaka kwa mguu. Ugali itateremka mpaka kwa mguu. All right. Yari nĩ tũgũbuata ũhoro ũyũ. No menye 6. All right. Mbona nĩ kũnjoera clip kau ũguo. Esther 6. Yes, Esther 6. Na ndĩra ũguo tũraikaria nake ndĩranotire na surune cia kaũndũ. Ndiũ kana mwarimũ ũrĩa nĩwe tũkũmwĩra tũ acecere. Ũrĩa wa Ndenderu. Nĩ agũtwacecera. Tujue mahali Eugene ako comfortable mbele yake. Sasa kimasomo tutajaribu vile tutajaribu. Lakini a very good boy. Utaambia huyu kijana yako aje, utamwambiaje? Simkaribishe. Nataka umkaribishe, mkaribishe na hug. Karibia. Huyu hata kwanza naenda kumwaga kwa nyumba vizuri. Na utampikia ugali? Kabisa. Mwagi vizuri hapa hivyo. Ugali. All right. Aya. Uguhana uguo rĩu ũcio unaona saa hizi sasa una smile. Na family yako ĩkĩrathimwo kũmainũkagĩria. Na family ya nũngari irathimwo nĩ ũndũ wa kũmainũkagĩria nginya andũ nginya matarĩ ako. Anyway, nĩ twacokia ngatho. Tũrenda kuma. Rĩu tũtige Dan agĩ